Kiumia kia mweri 17 mweri wa gatatu mwaka-ini uyu niguo ndeto ya kumakania igie kurathwo kwa mwana wa wakiri gatu guku mucii munene wa Nairobi Assa Nyakundi ciatumukire gukirikana niwe wamurathire na mushinga wake. Thutha ucio wakiri agicoka guikara thiku 40 thibitari-ini ya Nairobi gukirikana arigitagwo kumana na kimako na mathina mangi ma kimwiri maria macungiririo ni giko giki gia kumakania. Ona gukiri uguo kiumia kihituku wakiri ni akinyirio mbere ya mucindania Bossimbori Nyang'ena na gutwirwo na mahitia ma kuraga muruwe atekwenda. Thutha ucio ndeto ni aumbukirie ati maabitha aria mathuthuragia ciira uyu ni makuruhanirio na ciiko cia kwaga wigiriki na kuhithirira wira, undu uria wacungiririe mutongoria wa Ruhonge rwa uthuthuria George Kinoti kuikinya na kurugamia wira maabitha aya mathuthuragia njuragano iyo na ithenya rwa kiamurangieru. Undu uyu ni ucungiriirie Ruhonge rwa uthuthuria na rwa thitango cia muingi kugucania iguru rya uthuthuria na wira uria watemanirio igoti-ini. Mutongoria wa thitango cia muingi Noordin Haji akiuria igoti gutianire thitango iyo kuona maundu maingi matiathingatirwo hindi ya uthuthuria wa ciira uyu. Gukiri uguo ni endikithitio uthuthuria gutabanio weru na wira ungi kurugamio igoti-ini mbere ya ciira uyu guthikiririo kiumia giukite. Uhoro uyu ukite riri mutumia wa wakiri Lydia Nyakundi ahandite ciira igoti-ini akenda thitango iria muthuri arathitangwo nayo ndigacenjio nginyagia ciira wake uthikiririo no tuo. Maabitha uthuthuria riu megucoka kiharo weru na kwambika uthuthuria baranginyo niguo gukurana kiria giacungirire wakiri ukuratha muruwe. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Ngugi wa Gatua.